itikira Ngai the witu gututeithia miaraho ino miega ya umuthi utuhete na nigetha twihande ihiga-ini ni tondu kundu kungi kwina ugwati Mwathani ni twerekereria mubango-ini waku ni tondu Ngai the witu we no we umwega ni tondu we niwe kirihi kia mathire itikira Ngai the witu gutuiguira tha na riu Jehova Ngai ihinda riri riega ria kinya ni wega ni tondu wa gutuhe mweke wa guka metha-ini yaku kiugo giaku Jehova Ngai gitwiraga ndwaraga metha riria ri matariho amukira ugoci riri na gitio ni tondu ni warite metha ithe witu wa iguru naguo mugate wa muoyo ni ugutwenyurira itikira kwenyurira ngoro o yothe iri thiini wa giikaro giki mugate wa muoyo na nigetha tukiuma thiini wa giikaro giki tume twirathimirwo niwe andu aku magiikara thi na ni rukame kigongona-ini giki ni ndahoya kuhuthirwo niwe ta uria wanahuthira hindi ingi Mwathani ndirotwika kirathimo na cio ciugo iria ingiuma meciria-ini makwa na kanua-ini gakwa Mwathani itwike uteithio thiini wa ndwa yaku Mwathani gitutungatira ithuothe ni twaguthaithama tondu ni ihoya ria witikio munene twahoya thiini wa Kristo Jesu Mwathani ona muhonokia witu amen. Tuikare thi reke inde mugeithie inyuothe arata akwa andu akaratina ndimugeithie inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani miaraho miega ya umuthi muriega ngeithi oguo Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe amen. Njitagwo Munene wa Wachira macio nimo maritwa maria ndaheirwo ni maitu riria andehire thi ino na rio riria ndetikirie ni tondu ni gwakinyire hindi ngirerwo ngineneha ngigia na uhoro wa gukura na maundu na ngitikia ati ni kuri Ngai wohanagira mehia riria ndetikirie ngitwo Peter. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ngikorwo na maritwa matatu Peter Munene wa Wachira na ningenagira Ngai ni tondu nimo mandikitwo maritwa macio ibuku-ini ria muoyo ritwa ria Ngai rirokumio. Ndungataga kuria thiini wa parish itu itagwo ya Muthea thiini wa kanitha wa PCA Kanjuri ndi ndungata ya Ngai thiini wa giikaro kiu. Ngai agacoka akahe wira ni tondu mandiko make mandirikanagia ati wira wake ni muingi no aruti aguo ni anini. Akanjita wira-ini wake thiini wa ngwataniro ya andu a Gideons International na nikio ndikiri thiini wa giikaro giki muthenya wa umuthi na ndiukite nigetha ngathiriria Gideons no ni njukite nigetha njuge matu-ini ri kuri Ngai uria wikaga maundu maria ithuĩ tutangihota gwika. Ritwa ria Mwathani rirogocwo. Nirigikenete ni tondu wa tha ciake na wega wake muingi uria akinyagiria andu ake. Twina mũrũ wa ithe witũ we haha nĩwe ũgũtũhunjagia gĩthũngũ arĩa matauma gĩthũngũ tuma kuo ĩka ũguo mũrũ wa ithe witũ mũ appreciate-ini. Thengiũ mũno etagwo Maina wa Juma na nĩwe ũtũhunjĩirie gĩthũngũ na twatuĩka andũ arathime na niĩ ndagĩtuĩka nĩ niĩ ngũkĩhunjia Gĩkũyũ na nĩkĩo rĩu ndĩkĩrĩ kĩgongona-inĩ nĩgetha njarie meciria ma Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ twathomerwo ciugo ciake Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama gĩcigo kĩa 2 twathomerwo kuma mũhari wa mbere nginya wa 5. Rĩu nĩ ithoma rĩa mbere. Twathomerwo kuma mũhari wa 6 nginya mũhari wa 10. Rĩu nĩ ithoma rĩa kerĩ. Ciugo ici endwa akwa iraria ũhoro wa mũtumia wahikĩtio nĩ mũndũ warĩ Mũlawi na nginya mũtumia ũyũ onake arĩ Mũlawi. Na maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ akĩrathimwo nĩ Ngai na ũndũ wa kũheo kana akĩheo kana ga kahĩĩ. Namo matukũ maya mũtumia ũyũ ahetwo kana kau nĩ matukũ marĩa mũthamaki wa Misiri ũrĩa wathamakaga thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri augĩte twana tuothe twa tũhĩĩ tũrĩa tuothe tũrĩgĩagwo nĩ Ahibirania tũkagĩa na ũhoro wa kũũragwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ njũĩ atumia nĩ makũnyitanĩra hamwe naniĩ atĩ akorwo kũrĩ ruo rũngĩkorwo rwĩ rũnene nĩ rĩrĩa mũtumia angĩheo kana
na tuĩke wa kũ witness na akore na maitho gũcoke kũgĩa watho umĩte handũ hana atĩ kana kau koragwo. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Ruo rũu nĩ rũkoragwo rwĩ rũnene, na maandĩko ma Ngai mauga atĩrĩrĩ arata akwa, atĩ mũtumia ũyũ rĩrĩa agĩire kana gaka na akagĩire ihinda rĩrĩa gwathanĩtwo atĩ twana tuothe twa tũhĩĩ tũragwo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga we mũtumia ũyũ agĩtua itua. Na arata akwa ũndũ ũrĩa ndĩrenda tũmenya mũthenya mwega wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa kwaga kũnoga. Ĩra ũcio ũngĩ tigaga kũnoga. Ĩni tigaga kũnoga. Mũtumia ũyũ akĩaga kũnoga. Ona harĩa amenyaga atĩ watho ũyũ umĩte nyũmba-inĩ ĩna hinya, umĩte nyũmba-inĩ ya mũthamaki, we agĩtua ndekũnoga. Na maandĩko ma Ngai mauga atĩrĩrĩ atĩ agĩikara akahithĩte. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Agĩikara ahithĩte kana gaka ihinda rĩa mĩeri 3. Na rĩrĩa mĩeri 3 yathirire, mũtumia ũyũ maandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩrĩ akĩona atĩ ndangĩhota gũikara o ahithĩte kana gaka, tondũ no kareka atĩa? Halo, no kareka atĩa? No karaneneha. Akĩona ndangĩtũũra akahithĩte. Na nĩ ũndũ ũcio maandĩko ma Ngai marauga agĩthiĩ na mbere na kwaga kũnoga. Kiugo kĩa Ngai kĩauga agĩthondeka gathandũkũ. Agĩgathondeka wega gathandũkũ. Agĩcoka agĩthinga tũmĩanya tuothe na rami. Na gathandũkũ gaka maandĩko ma Ngai mauga athondekire na manyamũ metagwo marura. By the way, nĩ wega kũmenya nginya marura nĩ marĩkũ. Tondũ maybe nĩ andũ aingĩ matoĩ marura. Na marura makũraga mũno kũrĩa nderere-inĩ cia rũĩ. Nderere-inĩ cia rũĩ ũrĩa rũĩ rũthiĩte, kũu nĩkuo marura makũraga. Maandĩko mauga agĩthondeka gathandũkũ na marura. Agĩcoka agĩthinga tũmĩanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Andũ akarati na ĩro mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie nĩ nginya ũthinge tũmĩanya. Gũtirama, it is a must. No nginya mũtumia ũyũ akĩona gathandũkũ gaka ona athondekete kana gaka gatingĩtuĩka safe karĩ thĩinĩ, gathandũkũ gaka kena mĩanya. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Na nĩ ũndũ ũcio kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ agĩthinga mĩanya yothe na rami. Arĩkia gũthinga agĩcoka agĩũka na rami ũngĩ warĩ mũtwe katweku. Rĩu ningĩ agĩitĩrĩria nĩgetha gũtikae kũgĩa kamwanya ona kamwe kangĩtigara. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ arĩkia gwĩka ũguo agĩcoka akĩoya kana gake agĩgekĩra gathandũkũ-inĩ kau na agĩkunĩka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngwenda tũririkane atĩ ndarĩ arakinya gwĩka atĩa? Ngai, tũrĩ hamwe? Ndarĩ arakinya gwĩka atĩa? Ĩro ũcio ũngĩ ndarĩ arakinya kũnoga. Nĩ ũndũ ũcio ona ithuĩ tũtikanoge. He mũini wa rwĩmbo oinaga rwĩmbo akangenia mũno. Na nginya ona ndĩ mũini. No niĩ nyinaga ciene. Haleluya. Niĩ ndinaga ta acio mauma haha. Acio mauma haha rĩ ona ngoiguaga ta ngoma join. Engwe nĩgetha ndĩnyitithanie nao nduĩke ũmwe wa arĩa manaina. Niĩ tondũ ndĩ mũini wa nyĩmbo no nyinaga ciene. Mũini ũmwe wa rwĩmbo ainaga gĩcigo kĩmwe agakenia ngoro yakwa akaina akauga atĩrĩrĩ rĩmwe nĩhotagwo na ngagĩa na nganja ngona rũgendo rwaraiha na ngorwo nĩ hinya no ndaigua mũgambo wa ũkĩnjĩra nyũmĩrĩrie tondũ akirie. Mũini wa rwĩmbo akaina akauga rĩmwe niĩ
ta munene wa Wachira ni hotagwo ona ngagĩa na kĩ ona ngagĩa na nganja ngona rũgendo nĩ rũraihire na challenge nĩ igĩire kuo no rĩrĩa ndaikara ta Kunoga mũini akaina kauga atĩrĩrĩ no ndaigua mũgambo ũkanjĩra nyũmĩrĩrie tondũ mwathani akirie gwĩka atĩa akirie gũka mũtumia ũyũ akĩaga Kunoga tondũ nĩ athikagĩrĩria mũgambo na akaigua mũgambo wa mwathani ũkĩmwĩra ona kũrĩ ũguo ndĩ o hakuhĩ nawe rĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio ona gũtaria ũguo ona gũtuĩtwo watho ũcio ona kũhetũkĩtio ũndũ ũcio niĩ ndĩ o hamwe nawe rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũtumia ũyũ akĩaga Kunoga kiugo kĩa Ngai kĩauga agĩkĩra kana gake gathandũkũ agĩcoka agĩka atĩa halo agĩcoka agĩkunĩka akunĩka agĩkua gathandũkũ kau agĩikũrũka nako o rũĩ nĩ tondũ nĩ amenyaga agĩikara nako thĩinĩ wa mũciĩ gũkinya gũka gwĩkwo birigiteni hihi kahota gwĩka atĩa kahota kũhingũrwo na kana gake kagĩe na ũgwati na arata akwa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ agĩgatwara o rũĩ kĩrĩkanĩro kĩauga agĩkaiga ithanjĩ-inĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ nake mwarĩ wa nyina kĩrĩkanĩro kĩauga agaikaraga o haraihu rĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio agaikaraga o haraihu agĩcũthagĩrĩria harĩa gathandũkũ karĩ nĩgetha onekana kũrĩ ũgwati ũngĩũka ũkore kana karĩ kũu koguo kana gaka karĩ kagitĩre ina wĩ atĩ ũgwati o wothe ũngĩakinyire gũka nĩ kwarĩ na mũndũ ũngĩakagitĩire ciugo ici irenda gũtwĩra atĩa mĩaraho ĩno mĩega ya ũmũthĩ tũtirabatara maũndũ maingĩ andũ a Ngai we need only the protection of the Holy Spirit. Praise the name of the Lord. Turabatara tu ũgitĩri wa Roho Mũtheru wa Ngai kana gaka gagĩikara karĩ o gathandũkũ nyina akaumaga o harĩa aikaraga agaikũrũka rũĩ agathiĩ agakongithia agacoka ageka atĩa agacoka na kiugo kĩa Ngai kĩauga atĩrĩrĩ mũtumia kana mũirĩtu ũyũ wa Firaũni warĩ mũirĩtu wa mũthamaki ũyũ wetagwo Firaũni gũgĩkinya hĩndĩ agĩikũrũka rũĩ-inĩ rũu nĩgetha athiĩ agethambe ndĩrenda tuone ũrĩa Ngai arutaga wĩra arata akĩnyitwo nĩ tamaa ya kwenda gũthiĩ rũĩ gwĩthamba na arata akwa ndĩrenda tũmenye atĩrĩrĩ andũ a Karatina purpose ya mũirĩtu ũyũ gũikũrũka rũĩ ndĩarĩ tu nĩgetha athiĩ agethambe no nĩgetha Ngai athondeke ũrata gatagatĩ ka Ahibirania na andũ a Misiri rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo Bwana Yesu asifiwe kĩrĩkanĩro kĩauga agĩthiĩ gwĩthamba na rĩrĩa ethambaga airĩtu ndungata ciake nao maikarĩte gũkũ hũgũrũrũ-inĩ mamũgitĩre nĩgetha gũtikae kũgĩa onake ũgwati ũngĩka atĩa halo nĩ tũratwarana tũrĩ hamwe nĩgetha nake gũtikae kũgĩa ũgwati ũngĩmũkora tondũ nĩ mũirĩtu waũ nĩ tũratwarana tondũ nĩ mũirĩtu wa mũthamaki nao maikarĩte gũkũ hũgũrũrũ-inĩ nĩgetha marũthĩrĩrie kana kũrĩ ũgwati ũngĩmũkora na maandĩko mauga atĩrĩrĩ agĩthiĩ na mbere na gwĩthamba maitho make makĩhingũka wega akĩona gathandũkũ haleluya Bwana Yesu asifiwe agĩtia mũirĩtu gathandũkũ karĩ rehei gathandũkũ gaka ndĩrona gathandũkũ gakĩrehwo na rĩrĩa karehirwo maandĩko ma Ngai mauga atĩrĩrĩ agĩgakunũra agĩkora kĩ aya agĩgakunũra agĩkora kana kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa arorire kana kau kana gaka gakĩrĩra gũkarora gwiki gagĩka atĩa karĩ rĩndĩ yo kauma
gathandũkũ-inĩ na gathandũkũ kau magakunĩke na gagakũrĩraga. No rĩu nĩ tondũ wa connection ya Ngai, gathandũkũ karĩkia gũkunũrwo na mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa Firaũni arĩkia gũikia maitho na gũkona, gageka atĩa? Gakĩrĩra. Maandĩko ma Ngai mauga atĩrĩrĩ, nake agĩkaiguĩra tha. Hallelujah. Tha cia Ngai cianĩkĩtwo mũtharaba-inĩ, itũũraga Gologotha, andũ ake mone. Nĩ kwanĩrĩra ũkeraga andũ ake macoke kũrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Agĩkaiguĩra tha nĩ tondũ wa kĩrĩro. Amen. Rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩro kĩagĩa, na rĩrĩa gwakinya hĩndĩ ya praise, twagoca Ngai, twagoca Ngai, twagoca Ngai, twacoka twerekereria, twambĩrĩria kũheana mabataro maitũ kũrĩ Ngai. Kwĩ mabataro makoragwo me maritũ o atĩ ngoro ĩkĩmarekereria maithori nĩ maumaga. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa kĩrĩro, namo matũ ma Ngai nĩ mathikagĩrĩria kĩrĩro kĩu. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Kana gaka gakĩrĩra, na rĩrĩa mũtumia ũyũ mwarĩ wa Firaũni aiguire kĩrĩro gĩako, maandĩko ma Ngai marauga agĩkaiguĩra tha. Akaiguĩra tha akiuga, kana gaka nĩ ka mũtumia mũhibirania. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hallelujah. Na rĩrĩa acũranagio ũguo na akĩyũragia ciũria, mũirĩtu ũrĩa warĩ mwarĩ wa nyina na nyina wa kana gaka, na aikaraga o gũkũ hũgũrũrũ-inĩ nĩgetha one kana kũrĩ ũgwati ũngĩkora kana karĩkũ, agĩkuhĩrĩria. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda gũkwĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkorwo ũrĩ hatĩka-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkorwo ũrĩ situation-inĩ ya mũthemba mũna nditũ, Roho Mũtheru nĩ arĩkuhĩrĩria nĩgetha atuĩke ũteithio waku. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũirĩtu ũyũ agĩkuhĩrĩria, nĩguo maandĩko ma Ngai mauga, akĩũria mwarĩ wa Firaũni atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda ngwethere mũtumia mũhibirania mũreri wa ciana nĩgetha gakuongithagĩria kana karĩkũ? Tamaka nĩ tondũ harĩ na uwepo wa Mungu. Mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa Firaũni ndaigana kũresist, ndaregire. Akĩra mũirĩtu ũyũ atĩrĩrĩ, ĩthiĩ mũrehe. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Mũirĩtu akĩhanyũka. Ithe ndakĩũĩ nyina? Haro, tũhe hamwe. Nĩndĩrenda gwĩtĩkia atĩ rĩu nĩ tũratuĩka connected, andũ arĩa tũtauma connected. Githĩ tiguo? Mũirĩtu akĩhanyũka akĩgĩra nyina ũrĩa waciarĩte kana karĩkũ? Ũrĩa waciarĩte kana gaka. Maandĩko ma Ngai mauga atĩrĩrĩ, atĩ akĩnengerwo kana gaka nĩ mwarĩ wa Firaũni, akĩrwo atĩrĩrĩ, thiĩ ũnyongithagĩrie kana gaka na nĩ ndĩkũheaga mũcara. Hallelujah. Ĩkai mũtarona Ngai ũyũ ũrĩa arĩ wa magegania. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũtũmbi, nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi, tũmũturĩrie ndu. Ngai ũcio nĩ wa magega. Hallelujah. Ndiũka nĩ ũrona ũrĩa Ngai araruta wĩra. Mũtumia ũyũ wathĩnĩkaga tondũ nĩ aiguaga ruo rwa kana gake, rĩu ningĩ nĩ aneoko athiaga karere na nĩ arĩrĩhagwo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ndiũka nĩ mũrataũkwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, andũ akwa akaratina ndĩ kĩgongona-inĩ mĩaraho mĩega ya ũmũthĩ, tiga kũmaka nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno, nĩ tondũ hĩndĩ nĩ ĩrakinya igũrũ rĩarie. Hallelujah. Igũrũ rĩarie, na igũrũ rĩaria thĩ no gũkira kiraga. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio.
hindi nĩ ĩrakinya igũrũ rĩarie. Igũrũ rĩkĩaria nĩ tondũ wa kana gaka, nĩ tondũ nake nyina nĩ ehothete moko-inĩ make Ngai. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kĩrĩkanĩro kĩrauga agĩthiĩ agĩkongithia agĩkarera, na rĩrĩa kanenehire agĩgacokeria mwarĩ wa Firaũni. Agacokeria mwarĩ wa Firaũni, nake mwarĩ wa Firaũni kiugo kĩa Ngai kĩarĩkĩrĩria na ũndũ wa kuuga atĩrĩrĩ, agĩgatua Musa tondũ akarutire rũĩ-inĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. We ũrutĩtwo kũ? We warutirwo kũ? Niĩ ndarutirwo kũ? Nĩ ihinda rĩrĩ Mwathani atũgomanĩtie nĩgetha tũririkanie atĩrĩrĩ, we ndarĩ haraihu. Mũthenya wa ira ona ndiraiguaga ta ndingĩhota gũka kũhunjia, na tondũ kiumia kĩarĩ kĩbange mũrũ wa ithe witũ Maina nĩoĩ atĩ kiumia kĩa Gideons kĩbangagwo ciumia ta igĩrĩ mbere na kũu, na ndĩranyororoka handũ tondũ ndĩ kũgũrũ gwakwa kwĩhaga gũthuaga, na ndakĩcemanirio na maũndũ marĩa macemanagia na andũ arĩa marĩ muoyo. Ndĩranyororoka rĩu ningĩ kũgũrũ kũrĩa kũraringwo rĩngĩ, na ndĩraikara ndĩ o ũrĩrĩ itangĩhota kuma akuhĩ mũthenya wothe. No ngirĩte ngaririkana ũmũthĩ tũrĩ parĩ cia Karatina ta andũ a Gideons, na niĩ ndathirwo nĩ secretary witũ akĩnjĩra ũkahunjia thĩinĩ wa Karatina. Ngirĩte hau ndĩrarĩria mwĩrĩ, ndĩraigua mũini wa rwĩmbo ona akorwo ndĩkĩinaga ciene, ndĩraigua mũini wa rwĩmbo aina thĩinĩ wakwa, mwĩrĩ wakwa ndũtuĩka mũrigo wa kũgiria ndĩthiĩre rũgendo, nĩ kũwamba ngũwamba mũtĩ-inĩ ume thutha na nĩngona muo. Ona niĩ no nduĩke mũini we, ona akorwo nyinaga ciene gũtirĩ ũhoro. Ndĩrera mwĩrĩ wakwa, ririkana nĩ gwĩtwo wekire atĩa, ririkana nĩ gwĩtwo wetirwo, na kana shaitani nĩ akwenda kana ndekwenda. Mwathani ngwenda kwamba mwĩrĩ ũcio mũte igũrũ mũtharaba-inĩ, nĩgetha niĩ ngume thutha ũkahe muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Na process hiyo ya ũtukũ, ndokĩra ũtukũ ndauma nja, ndakinyũkia ndaigua nĩ ngũhota gũkinyũkia wega, ndera Ngai ũrogocwo Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ no ngarũgama kĩgongona-inĩ nĩgetha njuge we wĩ Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ marĩa andũ matangĩhota gwĩka. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Ngai agĩthondeka ũrata gatagatĩ ka mũtumia mwarĩ wa Firaũni na mũtumia Mũhibirania. Andũ a Ahibirania monagwo marĩ andũ matarĩ agĩrĩru thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri, tondũ Ngai nĩ atũmĩte mathereme mũno mũno mũno. Koguo andũ a Misiri mahĩtanaga na Ahibirania nĩgetha mamamine. No rĩrĩa Ngai auga ĩtuĩkaga Amen. And when he say no, ĩtuĩkaga no. Akiuga no, igũrũ rĩgiĩ kana gaka gũkua, na Ngai agĩkahonokia na agĩkahotanĩra. Na nĩ tũĩ rũgano rwa kana kau, tondũ no kũgacokire kũhũthĩrwo nĩ Ngai ũyũ mũmbi wa igũrũ na thĩ kũruta ciana icio thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri, gũciĩtwara bũrũri wa Kanani ũrĩa Ngai erĩire maithe mao na mwĩhĩtwa atĩ nĩ akamahe. Amen. Bwana asifiwe. Ndio hau gatagatĩ-inĩ ka ũrata, ona niĩ nĩ ndĩ arata, ona ithe ndũrĩ mũrata. Mũini wa rwĩmbo ainaga akauga ti itherũ twĩ mũrata ũtahana tarĩa angĩ
so ona ithu tuli arata ni tuli arata na ni uri murata omwe wakwa na nginya guku Karatina ni ndi arata ona kuria town hindi ria njukite town tondu muthiire wakwa ni very unique andu aria manjoya Karatina matiirigithagia niyo na amukirai ngatho kuma kuri ni tondu mutiirigithagia ritwa ria Ngai rirokumio tondu muri arata akwa murata omwe wakwa na ndi tene ti riu na ndimwiraga maundu maria mari mama ti ng'ano ni mama twathomaga nake no Ngai akimuteithia we tondu nginya miti ihanditwo ni gikuraga undu umwe ithe gutire nenehaga biu na ngigatigwa ria menini no yothe githe to miti yeni Ngai akimurathima na akiuma guku gwitu na agithii kundu gwitagwo Mombasa na Ngai akimutheremagia mawe hindi mwakindirikana akihurira thimu akijuria turaga okuo muro ithe witu ngimwira ndi okuo riu ngoro yakwa ni ichiritie horo waku muno niguo anjira na riu ngwenda wike atiriri muthenya wa wena hindi ya hurire thimu kwari wa iri ndirikanaga muno muthenya wa wena ni ngwenda ukanjerera Mombasa na nigukutumira tigiti ndaigwa Mombasa ri na ndire ndathie ri ugwiciria gikeno kiu kihana ate ndatengeragia maraga gutengeria nigetha muthenya wiki atia nigetha muthenya ukinye na muthenya no wakinyire muthenya wa wena na ngiuma gwitu ngiingira ngari na by the way ni wega kumenya atiriri ngiuma mucie tondu ndathie Mombasa ona mutumia wakwa ndiamwirire ndiekire atia ndiamwirire na hindi mutumia wakwa ari watwana twiri nie ngigwata rugendo ngiingira ngari Karatina ngiingira ngari haria stage Sagana Makutano Juja no igwa nethire Nairobi ndakinya Nairobi ngimuhurira thimu ngimwira riu ndi Nairobi akinjira etha mundu hau uri umwire agutware stage ya Maridi ngoro yakwa irahia nginya kuu gwitagwo Mombasa ndona muro ithe itu matinia githeka muno tondu ni murata wakwa na itucemanagia nake kuria tauni na tugatheka muno ngietha mundu hau ngimwira ndware stage ya Maridi na ngitwarwo ngiingira bathi kwa munyaka ngikora bathi itigarĩtie andu atatu koguo kaindo kanini andu makĩiyũra bathi ĩgĩka nĩ ithuĩ acio Eroda wa Mbugu we nĩ njũĩ nĩ ũthiĩte mũno kũu ngĩiguaga nĩ Mũrorongo ngĩiguaga nĩ Salama tũthiĩte ngĩigua atĩ nĩ mũtitũ wa Ndĩi ngĩigua gũkũ nĩkuo gwĩtagwo mũtitũ wa Ndĩi no ndĩrathiĩ tũgĩthiĩ nĩ niĩ ũcio boy na ithuĩ acio anga Mariakani anga nakũ tũgĩkinya twakinya ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra nĩ twakinya ndĩ Mombasa handũ haretwo Ngakĩ o rĩtwa rĩrĩa ndonire hakuhĩ akĩnjĩra ndũkaume hau rũgama o hau ndĩrenda kwaria ũhoro wa ũrata na tũtikariganĩrwo maandĩko ma Ngai mauga mũirĩtu wa Firaũni Ngai agĩconnect ũrata na mũtumia mũhibirania nigetha kana geke atia nigetha kana geke atia kahonoke mundu wakwa akĩngĩra agĩũka na ngari we ndungu iria ithiaga na andũ arĩa acio ndikwenda kwaria muno ngĩingĩra tukamba tukĩgeithania tũgĩkenanĩra tondu tũrĩ andũ mathomete na gathĩna kaingĩ tũgĩthiĩ gwake tũkĩrĩa tũkĩnyua acoka akĩnjĩra rĩu reke tũceracere akĩnjeragia
Uguo Mombasa akijera hau hetagwo na tukirara kiroko giki kingi akijera riu ri nigetha ukaririkanaga ni wokite Mombasa ri reke tuthie tukahurwo bicha kuria iria-ini ngeigua tiete iria-ini ma andu agwitu ni kuri mundu ukangiria tugithonga twakinya iria-ini tukihura hurwo tubicha uguo tugicoka tukiingira handu tukiria lunch aicoka akijira bicha icio ri ndinona ta njiganu kimuria tondu ukwenda ate akijira riu undu uria mwega ri reke tuthie ukuo ni kanyamu getagwo motorboat Ngai itakwamba kwiuria motorboat niki nerangua indware naku ngihanyuka numireire mundu tugethie motorboat-ini agethie akiriha karehagwo mundu umwe ciringi 1,500 matano na hindi yo murata uyu wakwa Elda Murage ni anjira atiriri mundu ndaikaraga moko matheri akinengera ciringi 1,000 ngiriko ngikira muhuko riu ndiraikara nyitiriire muhuko uguo Bwana Yesu asifiwe ndiraikara nyitiriire muhuko uguo tondu ndiraigua ni mumata wega riu ndambiriria riu ninge kwaga kwenda guikara Mombasa riu ndiraigua gucoka na mucii nigetha tondu muhuko niki ndigaritie ndagika 2 nie nyume haha reke ngwire akiriha gakuaga ndwana kamotoboati kau niguo ndonire na ndereva wa gatano arikia kuriha ithuĩ tugitonya kaboti-ini na hindi yo ngeigua rwimbo rwoka ndukama rumiri leta ndegwa ngeuria atiri o rwimbo rũu rwoka okae ndirumirira muthinji itekumenya ndathie gwika atia ngoro yakwa gicoke kihe hinya ngiuga ora gwathie reke nyingire tukegwa kaboti-ini tugiikara thi twaikara thi mundu wakwa akiambiria kunyonia iria ndaikia maizo magakinya muico kuu ni mai-ini matheri ndagika itari kunene ri hagiuka muiretu umwe anake akiriha agiikarira o ndagika itari kunene ri ningi hagiuka ungi muiretu nake akiriha nake aikarira ngiuria atiri ikaya ri thabina ya Nuhu Mwathani anga nĩ thabina ya Nuhu twaingĩra tondu twathie eri uria mandĩko ma Ngai maugaga ate Nuhu erirwo tonyia 2 no ririkane muciĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa ndĩ reke ndĩmũhe ũhoro wa andũ a Karatina twĩyonagĩra rũgano ndagĩka kamotoboati gakerurumio kathie ota makinya maigana ona ngoro yakwa ikinjuria atiriri o tondu karuruma na riu ni mai-ini kungigia thina ri o riu nie ndingika ate na mai-ini kuria ndanatonya kuriku muno ni kirahi reke ndimwire thikagiriria thamiri yaku muno tondu kanyamu kau gathie o kilomita 1 gakihora ndereva tondu ari handu iguru ta haha agitwihugurira uguo na ithuĩ tuhana ta twĩ karima agitwira nikahora Ngai nie ngoro yakwa ndaiguire ta ya sama ikiuma nje akiambiria kuhurira nja orio ngirite uguo ngiuria riu oriu no ngihe maragu nyomboke nyume guku fie thiete biu haria ndingikinya ngiuria ati ona nyone nginyite thi nyumu haria nyumire riu ucio niguo ndu uria wambiria guthinia to njugire ndi muini ngĩigua muini wa rwĩmbo ningiambiria kuina ngoro-ini yakwa ni njagĩte o kũraya
nĩngwĩrira itarĩ nganja nĩngũinũ. Ngĩambĩrĩria kuona ti itherũ nĩ njangĩte kũraya na rĩu nĩngwĩka atĩa? No ndĩrerira ndĩ maĩ-inĩ ũrĩa gũtarĩ ũndũ ndingĩhota gwĩka atĩa? Gwĩka. Rĩrĩa ndĩraga nĩ ndĩ na thĩna, madamu ũrĩa twariganĩtie nake haha, ngĩthiĩ kwĩhũgũra ũguo ngĩona katheti anyitĩte gakĩgwa. Akĩambĩrĩria kũgirĩka, ĩna nĩ kũrĩra ararĩra. Ngĩririkana maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike, ũmanagĩrĩriai o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Madamu ũrĩa ngĩmũmĩrĩria ngĩmwĩra atĩrĩ, mwarĩ wa ithe witũ tiga kũmaka, kwĩ Ngai ũtemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra. Ona rĩu nĩ egũka tondũ maandĩko make maratwĩra atĩrĩrĩ, mũngĩkagera maĩ-inĩ matikamũrindania. Niĩ no ndĩreĩkĩra hinya na hĩndĩ ĩyo ngoro ĩrahũrĩra nja. Madamu ũrĩa akĩambĩrĩria kuuga twana twakwa, agweta twana ngĩririkana ndĩ wa tũigana na ndiaugire. Tũrĩ o kũu gĩthĩna-inĩ gũkĩgĩa rũhuho, nake ndereba no arathĩnania na kanyamũ. Kwa bahati ya Ngai, o ũguo tondũ nĩ bahati ya Ngai, gakĩruruma. Karuruma tũkĩinamia mothiũ thĩ. Niĩ ngĩigua rwĩmbo rwoka o rĩmwe, ũrĩa wombire thĩ no na igũrũ nĩ woheanaga ũhoti, rĩĩtwa rĩake nĩrĩo rĩrĩ hinya, kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro. Ndakwĩra ngĩanĩrĩra rĩmwe ngĩmwĩra garũra kanyamũ. Akĩgarũra kanyamũ gakĩhũra maĩ mbĩri, ndehũgũra na kũrĩa twaumana nĩ rũkũngũ. Thutha wa ndagĩka gũtarĩ gagĩkinya harĩa tũtonyagio mũharatĩ-inĩ. Gatonyio mũharatĩ-inĩ nĩ ona mũrata wakwa ndiamwĩrire kwahĩri. Niĩ ndaumire ndĩthiĩrĩire thiĩte ona njĩra. Ona atumia acio maumire o mũndũ athiĩte na njĩra ciake, tondũ nĩ tuona harĩa twahonokera, harĩa twahonoka nĩ tuona harĩa twahonokera. Mũrata wakwa agĩkĩnginyĩra na ihenya akĩnjĩra ũũ pore, ndirĩ ndona ũndũ ũcio rĩngĩ. Akĩhoreria ngoro ngĩmwĩra cha, nĩ tũthiĩ ũndĩhĩre mbathi. Ona ndiamwĩrire ndĩhĩra tondũ nĩ ndĩraigua mũhuko ũrĩa na kanyamũ ndĩrario ngĩhutagia. Ngĩmwĩra nĩ tũthiĩ ndwara mbathi-inĩ. Ndĩrenda ndĩmwĩre andũ a Karatina, Mombasa ndirĩ ndacoka kuma hĩndĩ ĩyo. Na arata akwa arĩa marĩ gũkũ tondũ marĩ kuo, Agatimũ na arĩa angĩ na Amatini na ithe wakũi, mũndũ angĩtua kũndwara Mombasa ndũkandware iria-inĩ, tondũ niĩ nĩ niĩ ndekire atĩa, ndeyoneire ũrĩa ndeyoneire. Andwarire mbathi-inĩ na nĩũĩ mbathi hĩndĩ ĩyo ciamenyerete gũka ũtukũ. Niĩ ndokire mũthenya. No menya nĩ ndagĩire guoya, ndaumire Mombasa na mathugumo. Othe we ngirĩte ũguo mbathi-inĩ ndingiuma, gũtikae kũgĩa mũndũ ũngĩngũthũkĩra anjokie iria-inĩ. Ndaumire Mombasa na mathugumo nginya Nairobi. Koguo nĩ wega kũgĩa na arata, tondũ ona niĩ ndĩ na arata. No nĩ wega ũrata ũkorwo connectĩtwo. Toyo wa connectĩtwo nĩ Ngai. Kũrĩ mũirĩtu wa Firaũni na mũtumia mũhibirania nĩgetha kana kahonoke. Ngai amũrathime, Ngai amwende andũ a Karatina, Ngai amũtungatĩre na mwĩke wega. Nĩ ndarĩa ndagĩka nyingĩ, nĩ ngũhoya kũrekerwo. Bwana Yesu asifiwe. Tũrũgame na ũndũ wa magũrũ maitũ. Nĩ ndaria kiugo kĩa Ngai, na nĩ waigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai mũndũ arĩ na kĩo ngoro-inĩ
gĩtuĩkaga ũteithio. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩa ndoĩ ta kĩu kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya atĩ mũngĩkagerera njũĩ-inĩ itikamũrindania, no gũkorwo nĩkĩo gĩatũhonokirie. Angĩkorwo ũrĩ hau ma no rĩ ndungata nĩ ũtungataga, nĩ ũkaga kanitha-inĩ na ndũrĩ wa confess, ndũrĩ waumbũra ngoro-inĩ yaku atĩ Kristo nĩ mũrĩithi na mũhonokia wa ngoro yaku, this is your good time. Bwana Yesu asifiwe. Nĩgetha wĩmenyere kiugo kuma kũrĩ mwene, na nĩgetha kiugo kĩu rĩrĩa ũngĩkorwo wĩ hatĩka-inĩ gĩtuĩke gĩa gũgũteithia. Ngwenda tũine icigo igĩrĩ nĩgetha tũhoe, na angĩkorwo ũrĩ hau take a step of faith. Oya ikinya rĩa wĩtĩkio ũke kĩgongona-inĩ, nĩ tondũ nĩ kĩgongona-inĩ andũ mokaga marĩ aritũhĩre, Ngai akamaiguĩra tha na akamaeka maũndũ mega. Koguo tũkĩina, angĩkorwo ũrĩ hau na nĩ ũraigua nĩ ũkwenda kwamũkĩra Kristo atuĩke mũrĩithi na mũhonokia wa ngoro yaku, come forward. Angĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ũkwenda kũhonoka, angĩkorwo nĩ ũraigua kũrĩ ũndũ ũkoretwo ũgũtindĩkĩte toguo twatindĩkĩtwo nĩ maũndũ macio na Ngai agĩka ũndũ, ũka nĩ tondũ kwĩ Ngai ũngĩka ũrĩa we ũtangĩciria. Bwana Yesu asifiwe. Thirĩ wa kwa wameya Jesu nĩ andĩhĩire hau nĩ roho wa Ngai ũka kĩgongona-inĩ nĩgetha wĩgwatĩre magegania. Nyinage thirĩ wa meya mũtharaba-inĩ wa Jesu Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Thirĩ wa mehia no ũrĩhĩirwo nĩ Jesu Kristo, na nĩkĩo nĩerutire agĩtiga ũnene na ũthamaki agĩũka gũkũ akĩambwo mũtharaba-inĩ, but na nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa. This is the day that the Lord had made because of you. Bwana Yesu asifiwe. Aikoni ũraigua kwĩna mũgambo ũrakwarĩria, don't look your neighbor. Tiga kũrora mũndũ ũcio mũriganĩtie tondũ ndarĩ ũteithia angĩgũteithia. Thikĩrĩria mũgambo ũcio. Mũini wa rwĩmbo-inĩ rĩauga no ndaigua mũgambo wa Jesu ũkanjĩra ngirĩrĩrie tondũ akirie gũka. Mũtumia ũyũ akĩaga kũnoga agĩthondeka gathandũkũ, agĩthinga mĩanya, agĩgatwara rũĩ,
nake Ngai agĩka connection, makĩgĩa ũrata, agĩcokerio kana, agĩthiĩ akĩrera. Ngwenda tũhoe na aya marĩ kĩgongona-inĩ, na mbere ya tũhoete nao ngũhoya maheo kameme nĩgetha mauge ũrĩa Mwathani araria, tondũ nĩ Mwathani ũraria. It is not about me, it is about the Holy Ghost of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Maheo kameme nĩgetha angĩkorwo nĩ ahonoku moka nĩ tondũ wa mabata, na we nĩ ũraigua ona we wĩna bata ũkinyĩte harĩa ũgũkinyĩte, ũka kĩgongona-inĩ. Maandĩko ma Ngai maugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu, ũcio wonete thĩna nĩoke, nĩ ahoerwo nĩ athuri a kanitha makĩmũhakaga maguta. Angĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ũkinyĩte mũico, come forward. Twĩho nĩ tondũ waku nĩgetha tũhoe nawe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Rikanda Wachira Mathenge. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndatua itua rĩa kũhonoka. Amen. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Nina John, kana Nina Samueli, kana wa Mũturi, kana Nina Jaki. Nimete itũra rĩa Mũkũrwa-inĩ hau Ngoru, na nĩ ngoretwo ngĩgerera mathĩna maingĩ mũno. Maru maya mũrona nyinamĩtie, mũrona ngĩthiĩ ti kwenda gwakwa, nĩ kũrwara ndwarĩte, na ngahĩa na thĩna nginya wa kũimba moko, na ciana ciakwa nĩ erĩgĩte kũhurũka. Rĩu nĩ ndungataga ciana icio 4, na ciĩbarũa kwĩrutĩra nĩ nemagwo mũno nĩ moko kana nginya magũrũ maya, no Ngai no mwĩhokeku tondũ no aheaga gĩa kũrĩa na kũnyua. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũbangĩte njuke na gũkũ mwena wa Karatina, nĩ ngũthiaga maburoti ngethaga ũteithio, no ngakora buroti gũtirĩ na andũ. Na rĩrĩa njĩrirwo nĩ mũtumia ũmwe kaũndũ, nĩ njiguire ndahinyĩrĩrĩka mũno ngoro, tondũ anjĩrire rĩu rĩ nĩ ũteithio ũrĩkũ ũngĩheka, ũngĩheka ũhana ũguo, ona wĩra ndũngĩrutĩra mũndũ. Rĩu rĩrĩa nyonire kanitha ĩno rĩ, ndauga atĩrĩ reke nyingĩre kanitha ĩno ĩ, ndahota kũgĩa na ũmĩrĩru kuo na nyone wega wa Ngai, na no honere nginya kanitha ĩyo. Rĩu no nyende kũhonoka, na nĩ ngoretwo ngĩgerera tũmathina tũingĩ mũno, no rĩu kũrĩa ndahikire rĩ, ndakorirwo ngĩamũkanio ngĩakuonio wendo, na ngĩrehagĩrwo maũndũ maingĩ mũno. Rĩu njikaraga buroti, rĩu ndirĩ na gĩa kũhe ciana icio, na ona nguo cia kwĩhumba matirĩ na nyingĩ. Ũguo mũndũ ũngĩkorwo na nguo mũthenya wa Sunday nĩ wengĩ andehere, tondũ no njũke kanitha. Ona ciakwa njikagĩra namba 7 iratũ. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Na Ngai amũrathime. Ngai nĩwe mũheani wa indo ciothe. No kwa nĩ ndahĩtia mũnjohere. Wahonirie ngoro yakwa na honi njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania, ũyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya atĩ nawe wĩ mũndũ wĩhire ngũthengereire nĩgetha
Idoma Kumene Siano Sione Nazione Dadi Igolo Igolo Liama Ono Odewe Regai Rekaga Manegania Oyore Teina Nanikyo Koro Yakwa Yoire Ikeno Nikume Yadinawe Wimoto Ireri. Bwana Yesu wasifiwe. Dieu kana hena ũngĩ ona ũngĩconoka gũka kĩgongona-inĩ oe guoko o hau arĩ nĩgetha tũkĩhoya ihoya rĩrĩ rĩa gĩtũrĩkanio rĩtũrĩkanie hamwe nawe. Ngũhoya athuri a kanitha arĩa amũre ũkai nĩgetha tũhoe na andũ aya. Thank you Ngai nĩ tondũ wĩ mũthingu ona wĩ mwĩhokeku. Nĩ wega Ngai, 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 nĩ wega Ngai twacokia ngatho, twacokia ngatho, twacokia ngatho, twacokia ngatho, twoiga nĩ wega, twoiga nĩ wega, twoiga ucio kwota guturia maru reke aturie ucio ngi tondu ari na thina arugame o uguo tuhoere andu aya nginya ithuĩ members nigetha Ngai atuĩke wa gucemania na merirĩria mabataro ma ngoro ciao. Reke ituhoe. Nĩ twambararia moko maitũ ithe witũ matu-inĩ turoretie gwaku igũrũ matu-inĩ twauga we nĩ we Ngai ũrĩa wĩkaga magegania aiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti. Nĩ thengio ithe witũ matu-inĩ nĩ tondũ kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova Ngai nĩ harĩ ndungata ciaku cia mũhĩrĩga wa Sera iria Ngai ithe witũ icirithĩtio nĩ kiugo gĩaku na rĩu igatua matua kĩgongona gĩtheru gĩa gũkumbũra na gwĩtĩkia atĩ Ngai ithe witũ ũtuĩke mũrĩithi na mũhonokia wa ngoro ciao. Nĩ thengio Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa maroho mao, nĩ thengio Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa meciria mao. Nĩ twamakometi moko-inĩ maku macio marĩ tha nyingĩ nĩgetha Ngai ithe witũ ũmatongoragie ona makage maũndũ mega. Kĩrĩa gĩothe Jehova Ngai mangĩbatara ithe witũ wa matu-inĩ mĩtĩkĩra kũmaheaga nĩ tondũ we mũheani wa indo ciothe njega. Nĩ thengio Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa kumbũra kũhĩtũkĩra kanua twao. Ngai ithe witũ atĩ nĩ makumbũra tondũ mũrĩithi na mũhonokia wa ngoro ciao. Rĩu na ithuĩ Ngai ithe witũ twambararĩtie moko maitũ ta athuri a kanitha arĩa wamũrĩte nĩgetha Ngai ithe witũ tũrathime andũ aya tukionaga na tukiguaga niwe. Gĩtĩkĩre Ngai ithe witũ kũmeka wega, matongoragie, mongerere hinya Ngai ithe witũ ngoro ciao ĩtĩkĩra gũcihe hinya. Na rĩu Mwathani rĩrĩa rĩothe marekumbũraga Ngai ithe witũ ũromaheaga hinya wa gũkumbũra na wa gũgwĩtĩkia ithe witũ wa matu-inĩ. Twamaneana moko-inĩ maku macio marĩ tha nyingĩ nĩgetha Ngai ithe witũ tuĩkaga riumagarĩro rĩao ona ihũndũkĩro-inĩ rĩao. Ũrĩa wĩna twana Jehova Ngai ta ũguo agweta Mwathani nĩ twamũneana moko-inĩ maku. Thengio nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩwe ũmũhete twana. Thengio nĩ tondũ ngĩakũhũthĩrwo nĩ twana tũu nĩwe ũkũheana Mũrungu mũnene. Twakĩmũhoera kĩrathimo gĩaku na wega waku Jehova Ngai nĩgetha ũikaranagie hamwe nake. Rĩrĩ nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio mũnene mĩaraho mĩega ya ũmũthĩ tondũ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya. Amen. Amen. Ũnyite na guoko jikarage nawe
ngĩkuĩire mũtĩ wakwa wa kwanĩrwo njikara nawe mathĩna nĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhota Mwathani nĩnjũĩ atĩ ndũkaniga na nĩngwenda kuona thĩinĩ wa igũrũ ũire o harĩa ũitangĩnyona meyama kwa mothe ume